Mwriega eloreli akwa. Jitabu wasame kifodho. Na nidoka nigeza nike. Tugia guatanilo. Tugitha daura dimweno ya muwe kuyo. Yugaga musharia na umirite damionaga. Musharia na umirite no. Musharia na umirite ni mwodo uyete. Mwodo uyete. Mwe kwa watu magirathi mweno na kendo tabori kana ngodu. Aka uwa musharia na ngodu na umirite. No dake mwetaka yetu wa ngodu. Aka uwa musharia na umirite damionaga. Awa wawo niki, todo yonezi mo ihana taeta ulete. Awa wawo nere, ni todo modo agi ukawa kuomuthi. Anyite goko yaku adhiye nayo. Na adhiye amideje na alie. Ushoke todo niwe murata wa kuomwete omwele atelere. Goko yaku wale, nilorile. Nagiyo ilau mirelazi yuko. Nekwe dare, oda hivye guzi yuko mesharia. Boli yakuwa, diwe kuri eravire na ndira mihigirite yoba ile yagirwo ni kurara no biro kakwara hukari dakora ndire kuo ni udoka kuwetai nigetha tuthie tugacharie nawe kana ukanjarithie ngodu yakwa kuri angikorwo ethiete mudu akwira ine guo ni tuthie ga gucharithie no mwathie gucharia haria mithijire daga gutwara ho muri kuhagiririo ho akwira yehe tutiguthie na guku omwakuhereria nituthie na ku na omwakuhereria kwa na guku ndiko kurwethiete na to ni murataguo ni ukumuigwa mugaithie mwena uri ndari hau ni omwe kuuga gatiri musharia no mirite damionaga umuthi uyu ono ngite kindu giaku kana tare unenyo na gona mafundi mathie ringi mundu atu guthie kuri icio cia muthenya ni matiga indo ciao cia wira hau na ndo ara marutaga wira na ori ringi mugicoka gukora nyundo ya kuhurira micumari ni thire taribo ya kwenya mari madiri ho ugakiuria ndo ya atiriri indigire taribo ya kwa hai ithire ku gutiri mundu uria woete ndangikwira ngiti ndi akaumbura ni njoire kogwa le uri hindi ciothe ni ukamenyaga atiriri no ngiona tondu tumona ngani ithwe ri haha na ni auga ndanona taribo yakwa na tugithie twirania ituige haha ndu kagucio yaho na riu ni anjira ndamionete hatiri mundu ngiwekete atia hatiri mundu ngiuthiite nayo ni uyu tondu mucaria no mirite ndamionaga iyo ni thimo ithathaurite negetha thaura wega no ni kwenda kuhutio hanini nigetha tuiguane wega na tuitikanirie atiriri mucaria no mirite ndamionaga koguo hindi iria ciothe ugathie gucaria kindu giaku na iwe ni kiaga menyaga atiriri ngumicaragia no mirite riria anake mari hori anake ni magiaga ndugu na iritu na makagia ndugu nyingi na ni ugukora mundu ungi ona ni ona ihe mwiretu uyu ni muthaka mwiretu uyu ni mwega mitugo yake uria ndirona na ni ngwenda kumuhuria ni ngwenda guthie nake ni ngumutunya mwanake wa murata wakwa agakioya agathie nake we na we tondu mwanake ni murata uri muragia atiriri I ni wone ndawa ithie geni au moke na ndimwetereire kinyatha emwe riu ni gutukire na ndari arakinya ukaigwa mundu ucio akwira nie ndimwonete ona ndiĩrĩga kũmuona na nĩ aramenya wega mũraĩ nake ira mũrĩ atatũ nĩ tondũ mũcaria no mĩrĩte ndamĩonaga na kinyagia hĩndĩ ĩrĩa tũgacemania rĩngĩ o gĩikaro-inĩ gĩkĩ tũgĩthathaũra thimo citũ njugire njĩtagwo Sammy Kĩbũthũ na ĩndamũhoera wega wa Ngai ũikaranie na inyuĩ.